ciakwa hoini wa omothe mwiroreri wa Kameme TV omothe ari tariki 17 mweri wa 10 mwaka wa 2025 na ni hinda ria mohoro maturaini niguo tukumenyithio ria bururi wa Gitinda reke twamukire mamwe maria tuguthagathageire. Mamwe maria tuguthagathageire mohoro maturaini. Igongona ria kuririkana uria wari Prime Minister Raila Odinga gutafanio goko Nairobi. Mwiri wa Raila gutwarwo bunge-ini kuheo gitio kia mwanya. President wa tene Uhuru Kenyatta kuga ndegwitikiria ihoto cia umundu iria ihuranirwo kwa ihinda iraya ciage guthingatwo. Macio no matemo ma riboti iria tuguthagathageire utuku wa omothe na nitugukorwo tugikunengereria na njira igweteretwo aria kwa Kimani wa Ngũnjiri tugukorwo turi na wagaki wa Muthoni ari muthathauri na njira ya ciiko. Twambiririe riboti citu. Makiri ma Kenya ni marorunganire nginyagia kana ni mekinyirie kiharo-ini Kenya yogo Nairobi gukungwira njamba ya bururi Raila Odinga. Mothe thirikari ikihitukia muthenya uyu gukorwo uri wa kuhurukwo niguo a Kenya magie na kanya kega ga kumucakaya family yake ikihuthira igongona ria umuthe kumucakaya ta njamba ya momwe inyitireire bururi uyu na njira nene makiria hari kuhuranira ihoto cia a Kenya ate gucoka na thutha na njamba inyitite itemi rinene hari gutetera utamburukia wa mahinya toria turahingũrĩrwo mohoro matũra-inĩ ni Maina wa Kihumo. Uma muthenya wa mwanya hari bururi wothe thutha wa Kenya kweheo kanya umuthe gucakana gukungwira njamba ya bururi Raila Odinga. Mwiri wake utanacokio teri na muthenya wa Kiumia makiri ma Kenya magĩitĩka kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kuria mamukungũĩire na njĩra nene. Rugendo rwa Raila Odinga hari kuhuranira bururi uyu rwaitĩka gũtambũrũkio nĩ bamĩrĩ yake makĩmũkũrana ta mũndũ ũtaracokaga na thutha akĩhuranĩra ũndũ ũrĩa etĩkanĩtie naguo makiria kuhuranira ihoto cia Kenya. Raila communicated the importance of reconciliation, forgiveness and putting country over self. He forgave his jailers and worked with them to move the country forward. He emphasized that building a progressive country demanded leaders rise above anger and desire for revenge. Mũingĩ ũgĩthikĩrĩria na kinyi maũndũ marĩa Raila aretĩkanĩtie namo makĩmũhe mwĩhoko wa kũrĩmĩra maũndũ macio nĩguo gũtigĩrĩra matinariganĩra. I can see you now laughing in your heaving manner. I can see you laughing at all of us, knowing that your wish will be done. Family yake na makiria ciana ciake igitarĩria rũgendo rũrĩa makoretwo magĩtwarana na ithe wao, amwe makĩaga ũingĩ wa ciugo kumana na ithenya rĩrĩa matigĩtwo narĩo, mũriũ akĩmũtambũra ta mũrata na mũndũ ũramũheaga gũtũ na kwĩhĩta kũrũgamĩrĩra mũciĩ wake ategwĩtigĩra. Dad embodied resilience, courage and unwavering commitment to the ideals of freedom and justice. He always stood for what he believed was right, sometimes at great family cost and personal cost as well. He was my hero. To me, he was my advisor. He was a friend. He was also someone who understood me very well and my children and my siblings. I choose to remember not only the leader the world knew, but the father I loved with every fiber of my being. The biggest part of me died on the 15th of October 2025. But the spirit of the lion roars on forever. Mwari Winnie akĩririkana marĩtwa marĩa Raila arabatithĩtio nĩ Kenya kumana na wĩra ũrĩa ararutagĩra bũrũri, marĩtwa ma kũmũtambũra ta njamba na mũndũ wa mwanya ũrendete bũrũri nginya agatwarĩrĩria mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ. And at some point they started to call you Tinga.
at another point, they started to call you Agwambo. Briefly there, they called you Nyundo. They called you Jacom. They called you Baba Fidel. But in the end, they called you Baba. Mwenini wake muru wa nyina Oburu Odinga ni ataririe ngwataniro ria marari nayo na Raila Odinga akiuga thengi ya gukorwo arari mukuru kumukira ni aramuhete gitio ta mutongoria wake kiuteti. If you came across him with lies or something mediocre, his left hand was very fast. He could give you something to teach you a lesson that you must always be truthful. He protected me and my brother, the later Gola, because he was more brave in confronting anybody who attacked us. Mutumia wake Aida Odinga akihinyiriria muingi kuruirira na guthingata maundu maria Raila araruagirira na makiria mathingate thayo nginyo iria irari cia Raila Odinga. You've seen how many times he has tried in the elections, but that forgiveness is paramount. So please don't carry grudges from one generation to another and from one group to another. We are all Kenyans. We are all Kenyans. We are sisters and brothers. We must learn to forgive easily and build together Kenya. Aida ni atariria uria makoretwo na Raila kwa ihinda rĩa miaka 52 akienda Kenya kweherera ungumania umwe wa maundu maria Raila arathurite na merute gukuru maria andu akwaria uhoro wa ma. He hated dishonesty. He hated greed. The greed that have affected the main fabric of our society. The greed that leads to stealing from the public coffers. The greed that leads to corruptions. That's the kind of thing that Raila would not have liked to see. Maraiga muthamaki ni ahurukite no kirauni yegutura kiririkanagwo nginya tene. The king is dead, but long live the crown. Joey! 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 Rest in peace, Dad. Hatare kugemereria gwikira cumbi ona kana gucaririria no twiguithaniria hatari nganja ati Raila Odinga arari mutongoria thiini wa bururi uyu mutongoria utarendete no araigite mabatara ma bururi mbere ya make agikungwirwo umuthi ta mundu watiga ithenya ritagio na muriuria no tugire kuruka uhoro Raila Odinga hadu-ini ha Kameme TV Jetagwo Maina Kehumo. Muthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Bondo Professor David Kodia ni okireire atongoria agoko bururi-ini kuona makoretwo magitumira mbeca kuha muingi umanyite baru akiaria hindi ya mithaya kuririkana uria wari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Kodia ni augire gutire hindi Raila Odinga angikorirwo akihuthira kana angiakorirwo akihuthirwo mbeca kuhura ang'etheri ake toria tuhariirio thiini wa riboti ino. Nĩ hĩndĩ igongona rĩa mitha ya kũririkana ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ĩrĩa gũthiaga na mbere kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Mũbishofu wa kanitha wa ACK Diocese ya Bondo akĩoya kanya gaka kwerekeria mĩguĩ yake kũrĩa hami indo cia mũingĩ o ũndũ ũmwe na ateti arĩa makoretwo magĩtũmĩra hinya wa mbeca kwagagia aru nao. As we give our last respect to our Baba, if he were to be here addressing you, he would start by saying, higher,
higher, and all will be well. So I'm also saying higher, higher, and let it be well. Baba is one such politician that never used the power of money to intimidate people or to lure followers. Today we have very bad manners amongst most of our politicians. They have taught our people the culture of handouts, that wherever you are, you must give part with money, and woe unto those who drive big vehicles, they are in trouble. Whenever you are seen, you are only seen in terms of money. What can you be able to give? Baba Raila Amolo Odinga never used the power of his wallet as a convincing tool to others, but he used the power of persuasion. He used the power of persuasion. He used the power of the word. Let's allow ourselves to be used of God, so that the power he has given us may be the power that is correcting, the power that is reconciling, the power that's rebuking what is evil and what is not evil. Kodi augite ateti ikiro ciothe mabati kurumirira nginyo cia Raila uria ukoretwo agitumira hinya wa mĩario kurehe urumwe na kuremera thayo. How many can fit in the shoes of Raila Amolo Odinga today? How many can fit in that shoes today as I speak? I am addressing you when I'm in the Spirit of God to proclaim that God wants us to do things right all the time, everywhere, so that Kenya could be free and all of us could be free to live in a united nation of our republic. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa marĩa makoretwo makĩmũrĩkwo na njĩra nene kwĩhĩrĩria kwa ungumania. Akĩhurũkia ũmũthĩ wa kiumia mwena wa Bondo, Raila gũtũũra rĩkĩririkano kũrĩ njiarwa na njiarwa kuumana na kwĩhotha gwake harĩ gũtetera Kenya. I want to charge you in the name of God that from today, please, as we honor the right Honorable Raila Odinga, let's see ourselves as Kenya first, not from the point of view of our tribes, of our classes, of regions where we come from. Kenya is too small to be subdivided into regions. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua. Na rĩu tũrenda twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na riboti ingĩ ciĩgĩmainie na gũthiĩ na mbere na gũcakaya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũrĩa nowe warĩ Prime Minister wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya. Twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kenya's hottest dating reality show is back. Hello, Mr. Right. Get ready for a new season of love, laughter, and those unforgettable moments when sparks fly. Renew your subscription today for only 329 shillings for the Nyota bouquet on the aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on the dish decoder. Find out on the all-new season of Hello Mr. Right, hosted by Dr. Ofweneke and Rispa Faith. Every Saturday at 7:10 p.m. only on Rainbow Plus, and every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Don't miss it. Download the Star Times On app to never miss a moment. Star Times. Enjoy digital life.
hihi to koro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ne twacokereria tuthie na mbere na gicunje gya kere kya mohoro matura-ini. Mutigaire Raila Odinga ni umwe waria magutura maririkanago ni undu wa wirutiri wake hari kung'ethanira na morito matiganite riria marang'ethagira bururi. President William Ruto niwe uheanite ndumiriri ino agicakaya Raila ta mundu urendete bururi wake na kuga ati ritwa ria Raila ritigũbutĩka meciria-ini ma Akenya na ihenya. Makiri maingĩ ma Kenya nĩ mekinyirie kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi ũmũthĩ igongona-inĩ rĩa gĩbũrũri rĩa gũcakaya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na President William Ruto ni atongoria ngĩa ngathĩ cia igũrũ arĩ ni hamwe na atongoria matiganĩte kuma gĩtaro-inĩ kĩa Afrika na kĩheana ndũmĩrĩri yake. President augĩte atĩ harĩ ithabu rĩnini rĩa Kenya arĩa magũtũra maririkanĩtwo nĩ kwĩrutĩra gũkua mũrigo wa bũrũri cianda-inĩ ciao. Raila nĩ ũmwe wao. Amolo may no longer walk with us, but his spirit lives within every Kenyan and every African. Such was the depth of his influence and impact that even in his absence, his presence endures. Ruto augĩte atĩ Raila arĩ ta mũndũ kĩũmbe nĩ aronanirie gũkorwo arĩ na hinya mũnene wa gũtindĩka mogarũrũku kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ na gũtigĩrĩra atĩ Akenya othe nĩ marakuruhanio maũndũ-inĩ na mĩbango-inĩ ya kwagĩrithia bũrũri. He walked among us as a man, but he also charged among us as a movement for change, a movement for justice, and a movement for inclusivity, and a movement for a greater and better Kenya. He was irrevocably stubborn in his vision for a just, prosperous, and united Kenya, a nation where opportunity belonged to all and justice favors none. President augĩte atĩ ngwatanĩro yake na Raila ĩkoretwo ĩrĩ ya ihinda iraya, rĩmwe marĩ arata mwahũ-inĩ ũmwe wa kĩũteti na rĩngĩ makĩng'ethanĩra, no ningĩ akĩgathĩrĩria itua rĩa Raila gwĩtĩkĩra mathondeke thirikari ya hamwe ĩrĩa Ruto augĩte nĩ ĩteithĩrĩirie kweheria mũthingitho thirikari-inĩ yake. When I stood by him with the other Pentagon members at a defining moment in his and our nation's history, I neither knew that one day we would find ourselves on opposite sides, nor could I have imagined that years later he would stand by me, this time to steady the nation and to help anchor my leadership, culminating in the birth of the broad-based government.
Mutongoria wa bururi ni atariirie Raila ta mundu rari na uhuthu wa ngoro ati ona riria bururi wabataraga guka hamwe thutha wa ndugamano hiu Raila ni arehothaga na uguo Ruto akauga ati bururi utura uri na thire ngoro-ini cia Kenya. Whenever Kenya needed reason, he became the voice of reason courageously. And whenever the country needed a hand of reconciliation, he offered it without hesitation. Perhaps one of the greatest lessons he... Kiuria kimwe gikionekana guthie na mbere na kwaga nja ona ndumiriri-ini ya president ya umuthi. From where shall another like him rise? Raila agathikwo gwake muciĩ mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya muthenya wa Kiumia. Akipewa kiongozi wetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Tukithii na mbere ni ati ya Kenya matikureka wiathi na ihoto iria ciarũĩrĩirwo ni Raila Odinga ciotomio ni mundu oro wothe. Ni mĩario ya uria wale mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩaria igongona-inĩ rĩa kũririkana Raila rĩrĩa rĩgũtabanirio kana rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ Kenyayo gũkũ Nairobi. Uhuru ni agathĩrĩirie Raila akiuga ararĩ mwendi thayũ na ni atacũkĩtie ikinya inene kũgacĩrithia thayũ wa bũrũri. Maybe tunaomba mtupe him. Ni makiri ma Kenya oro hamwe na atongoria matiganite kuria megwikinyitie kuheana gitio kia muthia kuri uria wari Prime Minister Raila Odinga. Uria wari mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta ni egwikinyitie igongona-inĩ rĩrĩ niguo kuhe Raila gitio kia muthia akiririkana maundu maria manakorwo magika na Raila. Tuko hapa pamoja kama Wakenya kusherehekea maisha ya Mkenya mwenzetu, kiongozi, rafiki yangu, lakini mimi nilimpenda kama ndugu yangu, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Vile tumeambiwa hapa, tulimjua kwa majina tofauti tofauti: Agwambo, Jacob, Tinga. Lakini kama Wakenya kutoka kona zote tulimjua na tukamheshimu kama baba. Uhuru akigathĩrĩria Raila na kuga arari mwendi thayũ na niarendete bũrũri wa Kenya wikare na thayũ. Kenyatta akiuga matigwĩtĩkĩra wĩyathi na ihoto iria Raila ararũĩrĩire ihotomio nĩ mũndũ o wothe. Raila alipenda umoja wa taifa letu. Raila alifurahia akiona Wakenya wakiungana, wakishirikiana, wakijenga taifa lao pamoja. Raila alikuwa mtetezi wa haki ya kila mtu. Pahali ambapo alikuwa anaona hakuna haki, Raila ndio alikuwa wa mbele hapo kuhakikisha ya kwamba haki zimepatikana. Na wenzangu, nawaambia hivi, tunawakumbuka wakina Mzee Jomo Kenyatta na Jaramogi Odinga kwa kutetea uhuru wa nchi yetu. Na kila mara tukiimba wimbo wa taifa tunasema tunatalinda uhuru wetu na damu yetu na jasho yetu. Leo hii tukiwa tunaaga baba yetu Raila Amolo Odinga, nataka pia tujiape ya kwamba hatutakubali kama Wakenya haki za kibinadamu, demokrasia na mambo yale yote ambayo Raila alitetea, hatutakubali arudi nyuma.
oho akiuga bũrũri wa Kenya nĩ worwo nĩ mũtongoria wa bata na utarari mũyendi na nĩorwo nĩ mũrata wa hakuhĩ. Kenya imepoteza kiongozi ambaye historia ya demokrasia katika taifa letu la Kenya haiwezi iandikwe bila la jina la Raila Amolo Odinga kuwa nambari 1. Igongona rĩa gũcakaya Raila rĩgũthiĩ na mbere na atanyĩtwo kũhurũkio mũthĩ wa Kiumia mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Bondo. Raila ametuacha kimwili, lakini ndani za roho yetu, ndani ya spirit ya Kenya ataendelea kuishi miaka na miaka tukisonga mbele. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Ũguo nĩguo maũndũ magĩtinda kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, na maũndũ no maragĩthiĩ na mbere. Mũthenya wa rũciũ no gũgĩkorwo kwĩna mĩhang'o ĩngĩ ĩgakorwo ĩgĩtwarithio na mbere, no nĩngũkorwo ngĩkũmenyithia maingĩ mamĩgiĩ wona ciahanda thaa 3 thĩinĩ wa mohoro ma mũtambũrũko. Na rĩu hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro matũra-inĩ na tũcokie ngatho tũcemanie thaa 3 cia ũtukũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na Wagakiwa Mũthoni arĩ mũthethaũri na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kabisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Na rĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite, murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana. Murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia, ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa Kiumia ikihanda thaa 4 cia ũtukũ. Ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagĩtarĩ J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic.